Hi. Karibuni sana. Karibuni sana. Gopothari witũ wĩ sawa na mũratuona wega. Karibuni sana. Harĩa hothe ũrĩ akũnyita ũgeni. Yes. Karibuni sana. Tabi George, karibu sana. Eunice Getao, karibu. Eunice Gashohi, John Geshohi. Mobi Sadman, karibu sana. Jacqueline, Sarah, Regina David, Alice Njoki, Jane Mugore, Sword Tiag, Joyce One. Welcome so much to the CM Haki. Thank you. Karibuni sana we mwiroreri wa Barothi wa Thayo TV. Harĩ we ũceaga karinki kau no gaikiria mũndũ na hota gũtuĩka ũteithio kũrĩ we. Ũngĩmũikĩria karinki kau. Tondũ ndeto iria tũkwaria haha mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndeto ciĩna concern nene mũno. Ũtingĩci assume kana twetere tuone igĩthiĩ na mbere. Na koguo nĩ tuonete arĩ wega gũcerĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Wa harĩa hothe ũrĩ karibu sana. Gatukote gũcira maũndũ maigana ũna na Ngai nĩ agũkũrathima. Hota gũteithĩkĩra haha. Sure. Na ũhonere o haha. Ĩni. Na ũgĩe na kũhingũkĩrwo maitho harĩa hothe ũrĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na tokorwo kĩrema kĩrĩa wĩ nakĩo. Kĩrema gĩokĩire through kĩgongona. Nĩ kĩrema gĩokĩire through kĩgongona and many people are hurted and wounded. Ona pastors. Yes. Barothi no nĩ gũgwĩkũhe testimony ĩyo. Ya mũhunjia wounded through the altar. Na nĩ wega kũrora tondũ na njĩra ĩgwete. Na njambe njokerie mwĩroreri wothe wa Barothi TV. God bless you so much. Ngĩrora harĩa Tairo nĩ ndĩku. Tũkũmonia Tairo nĩ ndĩku. Na mũgeka wĩ harĩa ũkomete. Yekĩrwo nyamũ ĩrĩa ndakũragia nĩ ndũ. Nĩ ndũ. Irio cia mwana nĩ nguona tarĩ mwana ĩgwĩkaga ũguo ĩgekwo. Na ndiamenyete nĩ ndũ ũranjũria. Ĩyo nĩyo ndaragia ũhoro wayo. Kanyamũ gaka gekĩragwo haha gatagatĩ. Gaka gekĩragwo haha gatagatĩ. Kaihũragio. And we thank God because of you. May God bless you so much. May God do you good. Surely you are blessing to us wherever you are in diaspora, Middle East, within the Kenya, outside of the Kenya, in Africa, wherever you are. God bless you so much and God do you good. Na kega witwa gwĩka maũndũ motu gina maana. Amen. Nĩtũcetere kanyamũ ge haha ĩ. Gatiga-kĩhore tũgĩthiĩ na mbere. Mũthĩ nĩ ũtigire producer. Mũthĩ ndiĩ na producer. Ngai no mwĩhokeku. Amen. Wow, tumwendete na nĩkĩo tuoka kwarĩrĩria topic hiyo, na topic nditũ mũno. Sure. Na tũtingĩenda mũhere makĩria. Na ta ithe ndũkuona Esther Wanjara. It's true na mpaka leo I hate church. Wow. Ũndũ ũyũ tũkwaria is very sensitive. Nĩguo. Very and very sensitive. Na tũkwaria positively kana advantages and disadvantages. Yes. Gũtirĩ mwena tũkũbarĩrĩra. Wa mbere we start for the sake of the body of Christ. Na kũmenya andũ othe nĩ mamenya ma. He mũhunjia ũraugire atĩrĩrĩ, Barothi ndikagaka nĩ gaku. Gako ke haha. We nĩ wamanyonirie nyamũ ici. He mũhunjia ũranjĩrire atĩrĩrĩ. He mũhunjia ũranjĩrire, Pastor, I hate you. Ngũmenete mũno. Ona ndahũrĩrwo nginya nĩ mũndũ ũngĩ thimũ haha. Anjĩra mũhunjia fulani angĩkuona no gũkũraga. No igwa kwanja nĩguo anjĩrire ndamũrika rĩkĩ ndamwĩkire. Hatirĩ mũgũnda tũragayana nake, hatirĩ acirika tũragayana nake, na angĩkorwo he kaũndũ gagĩthire ũrĩa gagĩthire rĩ. We ndungata ya Ngai ti sorry mũno. Tondũ ndiamenya ndiakĩmenya nĩkĩ gwathire na mbere. But Biblia yugaga atĩrĩrĩ Barothi. Tukĩambia haha na andũ mamenye. Amwe mahunjagia nĩ wũiru,
aria angi ngarari aria angi ngoro njega aria angi meciria ma kuhinyiririo no makiria macio mothe Paulo akiaria thiini wa Filipi iguru ria maundu macio thiini wa Filipi 2 maundu macio mothe Jesu ni ahunjirio ni ithenya ria mundu wothe amenye ni mutungatiri uriku mutungatagira kana no mureithagia kana no mutongoragia kana no mumenyagirira ningi ni bata kumenya kana ni kigongona kiu uthia kana ni kigongona kiama ningi ni wega kumenya kana maundu ni kanitha urathie na ira nderire andu atiriri ira turaihurite guku ndade amera mamenye ni kuri maundu metagwo huduma ndie kana message huduma namba na ni no nyende korwo andu a Ngai no mamenye matigane na nyamu ici mareta huduma na ndire na uru farothi ona ukorwo nawe ni ukoragwo na huduma ukumenera hana ni ukanyenda baadaye tondu wa mbere tutingihaka ngoma maguta na ni oturaugire undu umwe turauga atiriri ati tutikumira otakoro ya ngoma ona na riu ni tukinyite handu tukaga guteithia ngoma ringi nigetha Ngai witu agie na guthamaka na no turerithia andu haria tukinyaniti na ngoma slow down ya kwamba God is at work ne wega gukinya maundu macio ndathire girigiri muthenya wa iyo ndaigua andu manjira house stage pastor guku turera ngoma slow down God is at work ndathi haria na ikuru hindi twaranageri na ni ira kana iyo and we thank God because of that and our God is so gracious and merciful like twabe twoe nigetha tucoke tugethi na mbere tondu tuna ihinda inini muno na Ngai witu ameka maundu mega gaturume ka uthingu ni twagutia na twagucokeria ngatho mutheru wa Israeli wa gutio na kwambarario mwambiriria wa kigongona githeru kiria kirigiceirio ni athuri 28 na ciumbe nyeire muoyo niwe twatia niwe twambararia niwe twagocana niwe twanyihiria witikire gwitika Ngai muthenya wa muthi wothe ugukinyirwo ni mugambo uyu witu Ngai omucenjie no magarure no garure meciria make ni tondu mwihokeku kwogoci na gitio kia ritwa riaku nake Jehova omwe wothe wohetwo umwohore naguo utheri waku wonekane ndakaba Barothi na Barothi TV na thakame yaku Jehova ona kigongona giki turi Ngai gia gitengera twarie hinya waku na tha ciaku cionekane ni tondu imwehokeku na nwagiriire na ni wega ino waku Ngai no amurugo Jesu Kristo na wa roho mutheru nikio twahona twacokia ngatho amen so twatia Ngai Barothi ni tondu wa wihokeku wake no muthi nikio turarania uhoro uyu nigetha tuhote kwira muthikiriria witu uhoro gitau na uria gutarie na uria kuhana na uria kurathi na mbere iguru ria maundu mothe na mambe mamenye atiri ni kuri muhunjia ni kuri muthinjiri na mutungatiri na ri kuri mwihangiri wambe unyiti ugu kugo mweherania ahunjie andungata cia Ngai ne hangiri mwathani no menya uria ndauga mwihangiri mundu wa kwihangira ni tumo mundu wa kwihangira ni tuwi na ni acenjagia nginya ministry akametua thoko kana akametua biashara kana akametua ni kugo kumoera atumia nyondo na okay I'm sorry so mwathani nginya goca ikuri tofauti ya kuhangira nda na kuhangira Ngai kumwethera andu angi aingi na hane onjiraga atiri ni guku gwitu kanitha ni njugaga ungiigua ndirakurathima ureke nguohore uthi hari ongirathimirwo ni njiraga ashirika yothe ona mushirika wa guku gwitu kanitha-ini na ni mutongoria ndiamwiria haria twakinyani nawe ri ndiona tingikurathima uthi handu angi utungate aranjia no dad ni nyendete kuribiukiwa nikamwambia thank you na ni uciugo iria ingikwira muthenya wa muthi na turi ahonoku na Jesu ni mwathani na nikio tuka kumwambarari na kumutia na nikio tuka kugoca ritwa ria Ngai na kuhe andu utheri na waragania nigetha kugie na anja iguru ria muturire o wa mundu na nigetha kugie na umithio iguru ria ngoro o ya umwe witu na nigetha uhotani wa Ngai wonekane ni tondu ni mwihokeku Barothi bwana asifiwe amen umuthi turenda kwaria horo wake umuthi turenda kwaria topic nditu muno makiria topic itumite andu ingi muno kana undu utumite andu ingi muno makorwo na maithori andu ingi mamene kigongona ni tondu ni kinyaririthio kuigana na andu makaga imani tene kuikaine kigongona ni handu hatheru handu harutirwo igongona itheru na handu ngithie wena maithori ugirio maithori umuthi urathi na maithori ukongererwa maithori that's true urathie ngoro yaku yengeni ukoimaho na ruo so hari ugwati utukuriire maitho kanitha-ini na waga kurorwo kwaga guikio maitho kabere ona tukiuga guhoro wa ithuro na maundu maria mangi nikio rona umuthi kanitha no erirwo ria gwika no ndingira thirikari uria thirikari kanitha iturite na power kuma hindi ya Kenyatta hindi ya Moi hindi ya Kibaki na hindi ya Uhuru kiambiriria-ini kanitha uragire magego kana uragire
uhoti kana hinya hindi ino kanitha wagerio warega gutaũkwo na kumenya na baruthi ona ni ndi victim ne kaba kwaria ma ndi victim ya kĩgongona kana ndi victim ya kanitha kana ndi victim ya mũhunjia ngwĩciria he karũgano Bwana apewe sifa amen he andũ twarĩ na baruthi he andũ karege na nĩ twaririe ũhoro ũcio he andũ twarĩkia kũheana ngari ĩrĩa twaheanire Dithemba na ũndũ ũcio kũrĩ andũ wararakire na kũrĩ andũ waturire na kũrĩ andũ wekĩrire kĩronda kĩnene mũno na kũrĩ andũ nginya maraumania kũtũmana we hate that man no ndiramaka nĩ kũmenwo nĩ mũndũ nĩ wega kũrũgama na njĩra cia Ngai na kũmenya tũmenye kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩa Ngai kana nĩ kĩa mũndũ tondũ baruthi ũko kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩa PstNgaruiya gĩkĩ ona kũnyua na maũndũ marĩa mothe ndĩrendaga na nĩho ndĩrenda gũthathaũrwo mũthĩ tondũ he maũndũ nginya tuonete thĩinĩ wa media na ũkarigwo kanitha ũrũgamĩire ha kana ũkarigwo kana kanitha kana nĩ maũndũ na nĩ wega mũndũ wothe agĩa na kĩũndũ ona thĩinĩ wa kanitha ũyũ rĩ nĩ kaba ũke wĩre mũtungatĩri wa kanitha ũcio we ũtariĩ na ũhana na ũtariĩ na ũhana baruthi nĩ ũndũ meire andũ aingĩ mũno mathambĩtio mĩĩrĩ mahakĩtwo maguta no ndigwĩciria andũ arĩa mamahakaga tondũ ona ndamoririe andũ acio mena kanitha nĩ wega gũ-clarify na kũmenya kana mũndũ ũcio nĩ mwĩte na harĩ ũgwati ũrĩa ũrerekeire na ũgwati ũrĩa umanĩte na kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na nĩ ndĩrenda baruthi wambe ũtũthomere kiugo kamũira tũingĩrĩte thĩinĩ wa ũriku wa kiugo gĩkĩ ũtũthomere thĩinĩ wa 2 Chronicles chapter 15 maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ mũkũruja mweri wa 15 na nĩgetha tũhote gũtaũkwo na kũmenya na kũgĩa na ũtheri na nĩ toguo ũmũthĩ tuoka kwaria kiugo gĩkĩ na nĩgetha kũgĩa na njĩra igũrũ rĩa mũtũrĩre waku na nĩgetha ngoro iria citigĩte Ngai icokerere Ngai mũthenya wa ũmũthĩ tondũ ũhonokio nĩ waku na muoyo nĩ waku na kĩrĩgĩrĩro gĩa tene na tene nĩ gĩaku koguo ti kĩa mũndũ na ti kĩa andũ na gũtirĩ mũndũ ũkaheana muoyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ amen baruthi ĩkĩngwĩra gũtirĩ mũndũ ũkaheana muoyo no ũrĩa wĩna wake nĩ atũime aramenya ndĩonire mũkũrinũ ũngĩ araugire atĩrĩrĩ arerwo Jesũ nĩ mũrĩithi auga athiĩ akarĩithi gwake rĩu ũngĩona mũndũ akinyĩte hau rĩ he maũndũ na ũgwati ũrĩa wĩkuo harĩ handũ Ngai eheririo mũini wa rwĩmbo etagwo Mũigai wa Njoroge hĩndĩ inaga tene yaugire atĩrĩrĩ atĩ shaitani waingĩrĩire kũ ũkĩeheria gĩtĩ kĩa mũhunjia ũkĩiga gĩaku tondũ tene andũ nĩ ndamenya gũtirĩ ndigano cingikinyire kĩgongona-inĩ na rĩu nĩ mũhunjia ũrarũgama agatigithũkania mũthuri na mũtumia kĩgongona mũtingĩatiganire wahĩtanagia kabindi mũcovu handũ ha mũthi kwĩ mũhunjia mũkamba gũcovu ndagĩka ĩno no rĩu mũhunjia mũgima mũhunjia wĩtigĩrĩte Ngai mũhunjia wĩhokeirwo kĩgongona nowe ũratigithũkania family na family igakinya mũthia no ndinauga ahunjia ndauga mũhunjia na nĩho baruthi ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ wa mũũru ũtuo ta wa mũũru na wa mwega ũtuo ta wa mwega tondũ ti othe ahunjia makuĩte ndigana ĩrĩa ĩronekana koguo nĩ kũrĩ ahunjia na nĩ kũrĩ mĩkora no ndinauga ha mĩtambo-inĩ koguo nĩ ũkwandĩti hau reke twarie ma nĩ kũrĩ nayo nĩyo yagĩte nĩkĩrĩ tũrakinya handũ tũgathiĩ too much ironda iria ũrareherwo nĩ ironda cingĩahotire kũgirĩrĩrio baruthi ngũria atĩrĩrĩ Ngai witũ acenjirie Ngai ũrĩa warongoragio no thingu no theru Ngai ũrĩa warĩ kĩĩrĩgĩrĩro na anja na angĩkorwo kĩgongona tarĩu niĩ kwĩ mũndũ ũngĩ ngora ona atarĩ mũhonoku I make sure that family is reconcile na ndona ndĩkũ-reconcile ngatiga nĩ kwagĩa anja atĩ mũciĩ ũcio onoko ndũnarũgama ũguo o mũndũ nĩ agĩa kĩhoto gĩake na rĩu kĩgongona gĩatuĩkire mbĩrĩra cia hingo he my friend ndĩmwĩte my brother agereire kahinda karitũ mũno ndakuonirie story ĩyo na arakinyire handũ aranjũria baruthi kaĩ Ngai agĩire goro atĩa gũtakĩrĩ handũ ingĩteithĩkĩra ũmũthĩ itarĩ kĩndũ ngĩmũria ko thiaga borithi tondũ rĩrĩ nĩ ũgũkĩciria hihi agĩthiaga borithi ndathiaga kũrĩ ahunjia arangwetera na raini reke ngwĩre ngoro yakwa nĩ yainamire na ndĩigua ruo rwa kanitha ũrwabĩrũrwo ruo rwa rĩrĩ mũndũ ũcio ndarateithĩka mũndũ ũcio ũrĩa kĩhana na ndarateithĩka na no ateithĩke na nĩ ngũria atĩrĩrĩ baruthi nĩ tũkwenda tũkũrane no ndũĩ tũtiraikĩria thirikari no nĩ tũkwenda atĩrĩrĩ ahunjia Ngai kana arĩa twĩtĩtwo tũmenye atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ rĩ ndamenya kwĩ mũndũ wahingũrire nduka kwĩ mũndũ waiguire nĩ gwetanwo akĩhĩta kwĩ mũndũ waiguire nĩ kũrahoyanĩrwo tamba wĩũrie atĩrĩrĩ wĩ ndungata ya Ngai just go back to the crossroad and ask yourself
mwito wakwa wari uriku to ni njiraga andu ni maundu matatu na ni nduga necihe maundu mangi ngaguteithia namo 3 things. Wa mbere guteithie destiny yaku ukinye thini wa destiny yaku. Number 2 wejiere wewe ni nani. Number 2 about eternity. 3 things. Ndige ni ugakinya matu-ini. Undu wa kere ndige ni wemenya na wetaukwo. Na undu wa gatatu ni waingira thini wa destiny yaku iria Ngai akuhaririirie. Other things mutumia urokire ira kuma Nyahururu aroka aranjũria ati Ngai pastor gutie sacrifice gutwitagia tondu guku ndiuga ti urugwitie sadaka no ugiuka kanitha ni ukumenyaga kana ni ukuruta sadaka kada ukuruta kuguo ko to nginya wetio is not a must wetio sadaka because that is your calling. But now there is a people na ni ndeuga atiriri andu a Ngai ona andu aria turoka thini wa media wa Barothi TV na kuria kungiri ni wega twambe tugiuka Barothi mitambo-ini twambe tumenye mundu uyu atunganire na mutungatiri kana atunganire na muhangiri mwihangiri tondu ungitungana na mwihangiri no agathukia ritwa ria kanitha. Ungitungana na mundu ina bata na muturire wake kana mutungatiri wina bata we kanitha Ngai nigetha Jesu ahore andu kanitha-ini ri Barothi uguo mekaga ti uru no ri mutungatiri wa kanitha ucio ni agarurite kanitha ndiye kana ni ukoraga handu akerwa atiri Barothi and his sons advocate uguo niguo muhunjia ucio agarurite kanitha na nikio Ngai Jesu arakarire akioya kiboko akimera mutuete kanitha wa Ngai ngurunga ya tunyani na kigongona kia Ngai gitwikite ngurunga ya maitho na tunyani Jesu akimahura na akimaikaria thi maundu maria monagwo me moru umuthi marekekira kanitha nimo marekekira kanitha-ini no yo niguo ugwati utukorete thiini wa miturire. Secretary haha ni ukumuona mathaingi agutheka rucini ngihurirwo ni mundu njonire atheka tauni andu manjiria atiri marerirwo meteme miri ni muhunjia uriku ungikwira woe kanyui witeme mwiri akorwo ti muganga na Biblia yugete thini wa Leviticus chapter 19:26 nginya 29 yugete mutikanete me miri yanyu kana mucorete tu kana mwenje muhuga kana murengere nderu cianyu na niho kanitha wa Ngai wonjeire na nikio ndenda ututhomere thini wa ibuku ria 2 Chronicles chapter 15 from verse 1. Barothi handu akigongona kihoni andu taruri he mutumia urari guku kanitha gwitu he mwari wa ithe witu ria watwariri nawe atumaga mbeca uraiguire auma Kataro aumire ni Iraki kana Kataro miaka 7 ni miaka 7 na gutiri kindu aronire onake gutiri kindu mundu aronire onake na ni wega tukinya handu Barothi reke ngwire tondu cira wa Ngai wiho na cira wa Mwathani gutiri mundu ungi ugatua na kiria gitumite andu aingi marire na macae ni tondu wa kigongona kia Ngai na kigongona handu hakeane muoyo kirarehe gikuo kigongona kia Ngai handu hakirehe njira kiarehire nduma no kigongona kia Ngai gitire na thina na Ngai ndari na thina ni uria wihokeirwo kigongona kia Ngai ni muini wa mwakeina na ni ahurukire augire ni kanitha wa Ngai mwagire kiene mukiutua ngurunga yo tunyani ndinauga atungatiri ndauga nigetha tutaukwo na tumenye tondu na ritwa ria hunjia ni ruthukitio muno na ni wega Barothi ino yo muthi ni urakora andu makiuraniriria ni muhunjia uriku muramenya mwega ni akora ukiuraniririo urakiroka iwe twigicagi tuoya hunjia the niega no imagine muhunjia aingiraga kanitha nyumba uguo ithu tukauma nja aingira nyumba gwitu uguo etagore ngumo na ni ndiciragia nikio gitumaga wone hindi yo ti ya tene kungeigeria nginya mutungatari ni ekugwithirio gakuku yes hindi ritoma haya gitio kio ndio acirikanio marutaga no ciiko ta ngeiguire no rugo rotaga wona ria nene nithijirwe wale uga ria unje maza thijire ria no riu ri thina we no ria yakwa rio hau thina uria wiho na ni ngwenda gutauko na ni ngwenda kwira andu a Ngai ti ahunjia othe oru na ti ahunjia othe mikora na ha niho turi he tofauti ya muhunjia wa kwita gwitwo ni Ngai na gwitwo ni andu turau niho horo othe uthuki hau niho ndona ahunjia marakinya magaka thibitari kanitha-ini warikia kuhoera ogera haria wonja batikere. Okay, I'm not a problem tondu Barothi murata waku umwe ni akigite thibitari thiini wa kanitha. By the way, kanitha ni wega kurora maundu mamwe no kiambiriria kia gospel kai Jesu iboko iria hurirwo ciathire ku na ndire na uru munyite wega mbere ya Ngai. Barothi no arokire anje atiriri murata wakwa ari pastor tukumuteithia atia niki ararengire kanitha nuthu araiga thibitari. Murata wa Barothi niguo Barothi aranjiria
Murata wake ararengire kanitha kuota aramiga thibitari. Na riu ane okuria atiriri na ti uru kuiga thibitari tondu andu no marware ona Jesu ari na ruka. No he kindu witikio ria wariho na andu makiraga magerana metikia Ngai ni akonia bururi ni akonia itura na ni akonia kirigiro. Faruthi abo tuthomere thiini wa ibuku ria 2 Chronicles chapter 15 from verse 1 nigetha tuone uria tungieheria ugwati uria urumana na kigongona ugatuma andu metigire mamene Ngai na mamene kumathia Ngai. Na riri roho wa Ngai ni waikurukiire Azaria mũrũ wa Odedi nake akiumagara gatunge Asa akimwira atiriri tathikiriria we Asa na andu a Juda na andu a Benjamini othe Jehova ari hamwe na inyuĩ rĩrĩa riothe muri hamwe nake. Ati Jehova ari hamwe na inyuĩ rĩrĩa riothe muri hamwe nake muri korwo hamwe nake. Jehova ndakoragwo na andu hindi ciothe. Ni ndukanahenio ni PstNgaruiya ati ndumira 20 thinga kwihingire macio ni maheni. Ndukanatumwo ati wirwo ni PstNgaruiya ndumira 50 ndaigua guthi kuria Katoroni kana Heaven's Gate. Okay, urathoma meciria magdina gakista kau kangorete mwathani brother werirwo atume kigina fulani ndungata ni guthie kuria macio ni maheni. Baruthi reke ngwire that is lies. Macio ni maheni. Macio ni maheni. We better talk the truth. Ateru jere secretary witu aikaraga anagira 20 ndathi kuhoya na family yake ni mwetereire ucio ni akindikuga ni undu ucio na ni ndauga atiriri andu a Ngai na he undu tukurutania umuthi nigetha kugie na njira na kugie na muoyo iguru ria kanitha. Thauti ya Ngai igikora Azaria mwana wa Odedi akirwo thio kore Asha na andu a Benjamin na andu a Juda. Andu aya ni andu a Ngai. Rorero ni rorero wa Ngai. Andu aya ni andu marongoragia Ngai. No Ngai ndari hamwe nao. Ngai akimera Ngai arikoragwo hamwe na inyuĩ rĩrĩa mwĩ hamwe nake. No mwage gukorwo hamwe na Ngai. Ngai ndariko angĩkorwo Baruthi he kĩndũ kĩnjĩkĩrĩte kĩeha na kĩndũ ngoretwo ngĩrĩrĩra Ngai ona ira nĩguo ndĩarĩrĩire Ngai mũno. Ndĩamwĩra Ngai ũngĩona kameni kana kaũgũ thĩinĩ wa ngoro-inĩ yakwa, ũngĩona kaũru kana kaũgũ kana rĩhia theria tu tondũ ngoro yakwa ndĩ mũndũ no nyume nja ya Ngai. No ndĩra Ngai kĩrĩa ngũbatara nĩ matha maku na tha ciaku cinginyĩrĩre tondũ ti hĩndĩ ciothe Ngai atwaranaga nawe. Ngai nĩ Ngai wĩhithaga na rĩrĩa Ngai ehitha he mũndũ nĩguo maũndũ mothe mekĩkaga. Ndũkanamene Ngai nĩ tondũ wa mũndũ. Tuthi na mbere. Ati Jehova ari hamwe na inyuĩ rĩrĩa riothe muri hamwe nake. Mũngĩmũrongoria nĩ muri muonaga no mũngĩmũtiganĩria onake nĩ akamũtiganĩria. Rĩu tũkinye atirĩrĩ nĩ andũ aigana marongoragia hunjia yao. Njĩraga acirika gũkũ gwitũ na nĩkĩo ũrona kũrĩ amwe me gũkũ ona ni ndĩ mũhoi wa mwe. Gũtirĩ handũ thiĩte matu-inĩ ngacainĩrwo. I'm not Alpha and Omega. I'm not the solution of everything. So before you believe in me, you must understand wambia umenya kana nĩrongoragia Jehova. Ndige gugutisha na my ideology. Ndige gugutisha mũhunjia marerire mũcirika ũmwe atirĩrĩ erire he bishop wetagwo bishop wana gũkorwo Ngai ndikumũgweta rĩtwa agĩthi kũmwarĩria mwĩri atirĩrĩ according to my knowledge and according to my education and according to my level I was supposed not to talk about nake bishop ũcio akĩmwĩra atirĩrĩ ngwendaga warĩrie family ĩno tondũ nĩ mũhunjia no nĩ mũtumia wa mũhunjia na niĩ nĩ njũĩ nginya nĩ tũrutĩte mbeca cia rũracio na nĩ maikaranĩtie ta mĩaka ĩtandatũ ndienda twethe kĩhonia ũrĩa family ĩno ĩgũkinyanĩra. Akĩmwĩra according to the knowledge that I have I'm a professional in counseling. Nĩ kũra-involve Ngai na counseling. Baruthi taru ndĩna degree wachana na ile ya doctorate ndĩna degree ya counseling. But how when it come about the godly life, how can I involve ya kwamba kĩndũ gĩtagwo professional and the spirit of God na kĩrĩa tweheririe nĩ roho wa Ngai. Mũini wa rwĩmbo akiuga njũthĩrĩirie kabirũ gagĩthima rũngarũ wa ngoro iya we onagia njĩra itigaikarĩte citoro ũrĩa ũkometwo nĩ thĩ ĩno na nĩ ũgwati ũrĩ Ngai na nĩ wega kwĩyũria nĩ ũrongoragia Jehova nĩ ũrongoragia Ngai tondũ korwo nĩ ũrongoragia Ngai wĩna anja ya kapu ĩyo wĩna anja ya mũciĩ ũcio wĩna anja ya itũra rĩu wĩna anja ya andũ acio na cira waku nĩ mũnene gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai tondũ Biblia yugaga ũrĩa ũmwe kahĩtithia kamwe ga tũtũ ndĩmwĩre
no agekirwo ihiga ria githii ngingo na ikio Johanamu. Ago niguo Biblia irauga. Kuguo Biblia ikauga wothe ukahitithia kamwe gatutu reke ngwire. Baruthi angikohe kindu nditigiraga. He mutumia murangorie oira kwanja akora ari utuko muno. Anjia muhunjia nie ndenda. Ndiamwira nie handu ha mundu na Ngai ndingiragira. Kihiko kia mundu na murume kana mutumia wake ndingiragira. Yendaga kwetha solution yaga menye ni yaga. But I try my best. But I'm not there to become a death into that marriage. Au jinge twatu ekire geku. Kigogona he muthuri urangorire ira aranjira pastor Rometa Roiro. And he told me ya kwamba pastor nie ino niyo kanitha ya mwisho ugathoma. Ndiamwira ndigakohe ya mwisho. Tondu no ukorwo muturire uria woko muthi tiguo hana. Na ndukanamene Ngai ni tondu wakwa. Ndukanamene Ngai kana kigogona kia Ngai ni tondu wa mundu kiumbe thiini wa ritwa ria Jesu. Na ani omenyaga Ngai thauti ya Ngai yakinya kwa Azaria. Ngai yake mwira ni njiguite kiriro kia andu akwa, ni njiguite kiha kia andu akwa, ni njiguite ruo rwa andu akwa, na ni njiguite menyamaro ya andu akwa. Thio tungane na Asha umwira ciugo ici ati Ngai na andu a Benjamin na Juda ati Ngai arikoragwo hamwe na inyui riria murikoragwo hamwe na inyui. Mungikamurongoria ni mukamuona, mungikaga kumurongoria mutikamuona. Na baruthi ya Kenya ngwire undu uyu ugwati uria ukorete ashirika ni kwaga kurongoria Ngai magathie huduma. Huduma ni thibitari na ni sorry guku ni tuhoyagira andu thaciri taru ungikora maihurite guku. But you know kome ihurite guku ri ndiamerire angikorwo ukite guku huduma I'm very sorry. Lakini angikorwo ukite gutungana na Ngai reke Ngai wa Ibrahimu itha kana Jakubu atungana na mabataro mako. No riu ni twaregire kurongoria Jehova tukirongoria andu tukirongoria meciria mandu. Urakora mutumia, ugakora muthuri, ugakora muini, ugakora muhoi, ugakora mundu thathagia Ngai gukira arongorie Ngai ararongoria mundu wathi. Na hau ni kioho kirumi kia Ngai kiingirite thiini wa nyumba ya Ngai. Hindi nguhunjagia thaa muganja no utuku kesha umuthi ndenda kuhunjia uhoro wa irumi iria ikoraga andu a Ngai mete kumenya na ngoma ni irumi ici ethaga nigetha akore andu. Baruthi he ihiko iturana kirumi kia Ngai onoko tutiri kwaria umuthi ni tukaria hindi yengi uhoro wa irumi iria ikoraga miturire ya andu, uhoro wa irumi iria ikoraga meciria ma andu, uhoro wa irumi iria ikoraga mathugunda ma andu thiini wa miturire-ini. Na hani ndaguthaitha muru na mwari wa ithe witu mbere yo menete Ngai aborongorie Ngai abotige maundu macio mangi mothe abotige gwetha anabii abotige gwetha anabii maheni tondu andu angi twamenire kanitha na ti kanitha twathiite kuri anabii maheni magitwira twithambe magitwahaka maguta magitwetia njogo magitwetia nguku tugithinjira ngoma tukiruga nyama na tukirwo turi hamwe ithuothe tukiingira thiini wa gwitikaniria ni twakinye nyita ati ithuĩ turi aroge na turi athukie rega kumira hotakoro ya ngoma tugomera hau hangi. Na riri kwa ihinda iraya Israeli matiari na Ngai uria wama na matiari na muthinjiri Ngai wa kumaruta na matiari na watho wa kurumirira. Tukinyirio hau tutware kwa ihinda iraya Kenya ndari na ki matiari na Ngai uria wama, matiari na Ngai uria wama. Na ni ondera andu a Ngai abo twirie kigogona giothe we twari nawe eke tuhe andu aya hetu maundu tweka behind the scene twi haria handu tuingirire he andu anyingiririe hamwe na andu angi twari akindu ta andu anogu twari na producer twari nawe haria tukiaria horo omwe no mie twaririe mundu mwake ya thimu yake akidelete indo ciothe muthuri twari nake hau ndikana amenyire aca oire thimu yake akidelete maundu mothe acokire kunjira thutha no aririkana brother okire gutucerera hari atucerera tondu atwethire nginya hau thiini ri ona ni Ngai ri oka hindi aiguire ndeto icio ciothe ri akimenya haha hena murimu na uguo akioya thimu akiuga no way I don't like this. Na ni tumenye Biblia iruga kwa ihinda iraya Aisiraeli magikorwo matari na Ngai uria wama na ni wega kwiyuria ona muhunjia uria uretha na kigogona kiria urathi kina Ngai wama tondu na hunjia aria maheni tondu ti othe tigai kuhura hunjia chunguzeni wachungaji wote ni wega guthuthuria. Biblia ikauga Israeli magikorwo matari na Ngai wama ni magwa mena Ngai no matiari na Ngai wama
marongoragia ngai ng'eni, marongoragia ngai itare maitho, marongoragia ngai cia kũmatongia, marongoragia ngai ikomakũra kombo-inĩ. No ngai icio itiarĩ ciama. Niĩ ndiĩ kana gwĩ kũndũ ngai witũ etagia ngũkũ, niĩ ndiĩ kana gwĩ kũndũ gwitũ ngai witũ etagia mbũri, ndiĩ kana gwĩ kũndũ ngai ũrĩa tũtungatagĩra thakame yake yagire hinya tũthiĩ tũgathĩnjĩre njogoo ihingo-inĩ. Aca, kũu nĩ kũrongoreria ngoma. Na Biblia ĩkauga Isiraeli magĩkorwo matarĩ na ngai ũrĩa wa ma. Biblia yugaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Exodus, Biblia yugaga ngai akĩra ciana cia Isiraeli makorwo na gĩathĩ Passover. Na hati handũ hangĩ ngai augire andũ arĩa metagia ngũkũ nĩ aganga, magetia ngũkũ ya black, magetia ngũkũ ya white. Na Biblia ĩkauga mũtikanatemwo mĩĩrĩ yanyu. Na rĩrĩa thĩinĩ wa ibuku rĩa Leviticus maũndũ ma Alawii 19 kũrutia mweri wa 26, mũtikanacanwo mĩĩrĩ yanyu kana mũtinio mĩĩrĩ yanyu mũkĩrongoria kana mũgĩtuĩria ũhoro kwĩ nyoni, tondũ kuma hau nĩ muorano na Ngai, nĩ muorano na thauti ya Ngai. Nayo Biblia ĩgatwĩra kwa ihinda iraya Isiraeli magĩkorwo matarĩ na ngai ũrĩa wa ma. Na baruthi reke ngwĩre Biblia yugaga, na haha nĩ ngwĩra andũ mũno na njĩraga nginya andũ a gũkũ amba unichunguze, amba ũnduĩrie, amba nipeleleze, nijue, nielewe, nifahamu katika maisha yote maũndũ marĩa mothe ũbuate ũguo. Na ndiauga ndĩ mwega, ona Jesu augire ndirĩ mwega, Ngai nowe mwega. Na haha nĩ ndakwĩra mũrata wakwa, mũrata wa Mwathani, we ũrĩa ũkorete kanitha-inĩ, amba ũtige, amba ũcoke mbaranginyo, wambe ũrie kana wĩna ngai ũrĩa wa ma, wambe ũrie kana nĩ ũtũirie ngai ũrĩa wa ma, wambe ũrie kana kanitha wanyu nĩ ũtũirie ngai wa ma, wambe ũrie kana mũtungatĩri wanyu nĩ atũrĩtie ngai wa ma. Ambai gũtiga gwĩta andũ gũka kũu magĩthiũrũrũkaga makĩrĩaga ngũkũ, reke marĩe ngũkũ ciao kuma ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Wacha wakule kuku zao, tondũ haha andũ a Ngai nĩho kĩrumi kĩa Ngai. Na Biblia yuga hĩndĩ ĩyo mũkona kĩrĩa gĩ thau kĩarũgama kĩgongona-inĩ, hĩndĩ ĩyo mũmenye ithirĩro rĩ hakuhĩ. Na andũ mamenye ona rĩĩtwa rĩrĩ ahunjia marathũkĩrio nĩ matukũ ma mũico, ngoma he andũ arambararia nĩgetha mathũkie rĩĩtwa rĩa kanitha na rĩĩtwa rĩa Ngai. No ndirĩ kwaga matigari ma Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Kuna mabaki andũ a Ngai, mũtikorwo nĩ hinya, nĩ kũrĩ matigari ma Ngai, nĩ kũrĩ matigari. Na Ngai akauga magĩkorwo matarĩ na Ngai ũrĩa wa ma, kuga nĩ mahoyaga, nĩ mainaga, nĩ mahunjagia, nĩ mekaga maũndũ mothe, na nĩ mathiaga kanitha, no matiarĩ na Ngai ũrĩa wa ma. Ũndũ wa kerĩ koiga atĩrĩrĩ, matiarĩ na mũthĩnjĩri Ngai wa kũmaruta, matiarĩ na mũthĩnjĩri Ngai wa kũmaruta. Na andũ a Ngai aya nĩo tũrĩire njĩra, na andũ a Ngai aya nĩo tumĩrĩire ota koro ya ngoma. Handũ haha nĩho tuonete ngoma ena hinya gũkĩra Ngai. Baruthi ũkoraga kanitha ũrahunjio kuma rũcinĩ nginya hwainĩ, na gũtirĩ ũndũ ũngĩ, nĩ Rushwa, Catherine, Nyonga yeye, Nyorosha, we ndĩrona tarĩ ngoma gũcuhĩrĩire maitho. Magĩkorwo matarĩ na mũndũ wa kũmaruta, kĩragwo fire, makĩrwo matirĩ na mũndũ wa kũmaruta kũmonia njĩra cia ũthingu. Angĩkorwo nĩ ngũnina kĩhiko kĩa mũndũ, niĩ ndĩ gĩkuũ. Angĩkorwo nĩ ngũtigithũkania andũ mendanĩte, niĩ ndĩ gĩkuũ. Angĩkorwo ndikũnyitithania andũ matiganĩte, ndĩ gĩkuũ. Tondũ ĩyo nĩyo yagĩrĩire gũkorwo ĩyanjĩ. Baruthi nĩ ngũtĩrĩte mũno nĩ gũtĩĩa kĩgongona, na Ngai atũrĩa agũtũmĩte ũĩtigĩre kĩgongona ũguo wothe. Nĩ andũ aingĩ mũno ũngĩigua kĩci, no kĩci ĩrĩa ndĩronire ya gũcinda mũno nĩ ya kũrĩa Kĩrũgũya. Kĩci ũroraga he mũndũ ũthũire mũno na wĩtigĩrĩte mũno, na nĩ wega gũkorwo na ũũgĩ. Njĩraga andũ ti ngoma njĩtigĩrĩte, nĩ Ngai njĩtigĩrĩte mũno, nĩguo tondũ ũngĩtigĩra Ngai rĩ ndũngĩ-entertain ngoma. Na nĩho ndakwĩra atĩrĩrĩ, ingĩtuĩka atĩ nĩ Biblia yugaga atĩrĩrĩ, ndauga tondũ nĩ ngoretwo na makĩci maingĩ, no kaigua atĩ mũhunjia aranjĩrĩria ũcio ti mũthuri wakwa. No Biblia yugĩte atĩrĩrĩ, mũndũ wothe mũgakomania ũguo igũrũ na kwa ngoma na kũrĩa kũngĩ nĩ ahĩtũkia wĩ mũthuri na mũtumia. Na rĩu baruthi nĩ ndoka kĩgongona-inĩ, ndoka ndakũrĩrĩra ndĩ mũtumia, mũthuri wakwa ndĩtũtiganĩte, nake PstNgaruiya arũgama akwĩra oneyo nĩ ngoma iyo, na mũtiagĩrĩire gũcokanwo.
okago tutungate ndege ku na bibia yugete wothe okahitiria kamwe gatutu uraciera andu igana mariraga na menya ni ukumutiga to ni muhunjia wa kwira ni muhunjia wa kwira na niwe wa kwira hau atire ndungata ni aria no ni wega kumenya kana ndungata ni ya Ngai kana ni ya ngoma kana ni ya nda uta imagine ni werirwo ume ucoke uthuthurie ukore ndungata yo ti yama ucoke onatia uhoro ama umenye Ngai agurehaga kindu gitao divine connection ndirikana mutungatirio mwena ni murata witu nawe there is a somewhere akigĩa na family imagine nginya handu archbishop ahoire na maithori maingi na nginya hunjia ngi makiruta mbeca cia gutwara ndawa ri ona mbeca icio itura mũhunjia akĩũragia atĩrĩrĩ mũtungatĩri mbeca ici cia ndawa nĩ ndĩcirie mandathi kanjĩkĩte tondũ nĩ ciaigirwo hau akĩnjĩra atĩrĩrĩ haha tũgwĩka atĩa bishop ũmwe mũrata wakwa na nĩ mũrata witũ nawe ekũrĩa mwena wa Thĩka I remember muthenya ũmwe aririe ciugo ciruo na akĩũria ciugo ci maithori akiuga atĩrĩrĩ twacirĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩgongona gĩkĩ gĩtuĩke mũira gatagati ka andũ aya ũrĩa wothe wahenania gatagati ka andũ aya kĩgongona gĩkĩ mĩaka yothe gĩgũtũra kĩarĩirie mũndũ okay mũhunjia ũcio nĩ angeniri mũno tondũ ũcio nĩ mũhunjia ũrarehe muoyo thĩinĩ wa kĩgongona na nĩ ndakwĩra andũ a Ngai magĩkorwo matarĩ na mũthĩnjĩri ambororeka ũcio nĩ mũthĩnjĩri ũkoragwo nake na andũ a Ngai mũtige kũnina hunjia angĩkorwo wamenyire wathire kwĩ mũnabii wa maheni angĩkorwo wathire kũrĩ andũ matarongoragia Ngai na tũrĩ mahe signs cia anabii a maheni na kũrĩa marutaga powers tondũ marutaga powers kwĩ the foreign angels araika arĩa maingatirwo matu-inĩ quarter third na nĩ ngakuonia kara cigana ona baruthi ona ũngĩingĩra matatũ-inĩ na basi iria mendete no ngĩingĩra nginya bara-inĩ ona ũkore handũ ũkore rangi cihana ũũ menya hau ũre na magũrũ hĩndĩ ĩngĩ nĩ tũkaria ũhoro wa colours ona archbishop nĩ aririe ũhoro wa colours akiuga kara ici ciaragia 1 2 3 nĩ nyendete mahunjio make mũno so baruthi nĩ ũgũkora PstNgaruiya wone some colours wetwo handũ ona wathi huduma wone some colours jua e territory they operate at the second heaven tondu umenye nĩ kũrĩ igũrũ rĩa mbere wahonoka ũkaga igũrũ rĩa mbere na igũrũ rĩa kerĩ rĩikaragwo nĩ mapepo na igũrũ rĩa gatatũ rĩ nĩrĩo Ngai aikaraga na Paulo akiuga atĩrĩrĩ ndiũĩ kana ndarĩ kĩoneki-inĩ kana thĩinĩ wa roho no nĩ ndathire nginya igũrũ rĩa gatatũ nona haha Akorino arataitwo Akorino mauga raini Q kata raini nĩ kũrĩ raini cia kĩroho nĩ kũrĩ no ngĩhĩtio ũremwo nĩ gũtũrĩkania second heaven ũkonetagwo second heaven operate na familiar spirit na operate na familiar spirit mundu aguka kwire we niwe baruthi ndiona twakoragwo na studio ndirona harĩa socioni ukauga nĩ Ngai ukero ruta nguo ukamoyo nyondo ukamoyo mwĩrĩ ukakwa maguta mothe na kuma hau nĩ ngoma ũraingĩrio thĩinĩ wake na nĩho Biblia ikauga magĩkorwo matarĩ na mũrutani kana mũthĩnjĩri wa kũmabundithia na nĩ wega wĩyũrie mũhunjia ũrĩa ngoragwo nake abotiga ikũru mahunjia baruthi ega story ndĩronire na ndauga nĩ ngũkaria no ndigũkaria ũmũthĩ nĩ wega angĩkorwo PstNgaruiya ũkauga PstNgaruiya nĩ akomire nani na ĩno nĩ OB number nĩ anirĩpire nĩ anjĩkire ona nĩgetha wa mwega rĩ tũtige kũhũrĩrwo ikonia rĩmwe Ĩtharũ mũthĩ ngĩũka njuge kĩũndũ rĩ thaa ici rĩ baruthi rĩ kũngĩtuĩka we nĩwe media yaku yauga Uhuru aruke juu ti media ciothe ciauga kĩrĩa kuguo twambe tũndiru na ũndũ ũyũ na tũmenye ũkorwo nĩ PstNgaruiya uga PstNgaruiya alinipaka mafuta kutoka kichwa mpaka miguu ũcio mũrona akĩhunjia kwa baruthi aria kiumbũro aria ma nigetha tũhote gũkũrana atĩrĩrĩ ngano na thawani tondũ Biblia yauga atĩrĩrĩ nĩ marĩ na mũthĩnjĩri no matiarĩ na mũthĩnjĩri wa kũmabundithia njĩra cia thingo matiarĩ na mũthĩnjĩri wa kũmonia gwĩka nĩ ũru gũthiĩ na njĩra ĩno nĩ ũru gwĩka nĩ ũru athĩnjĩri arĩa marĩ kuo nĩ akũmanina na kũmate na kũmonia njĩra ya rĩũrĩro ati baruthi no destiny ya mũtumia haha na ndiamenya na mĩaka mĩingĩ mũno nĩgetha ndĩmũige haha inage nĩgetha ndĩmũigage haha ahũragĩra keyboard Ngai aronjiguĩra tha and I call even nĩ andũ igana mandĩrĩire gũkũ nĩ andũ igana marĩrĩte macereirwo nĩ kũhika macereirwo nĩ mĩtũrĩre kũhikania macereirwo nĩ destiny ciao tondũ mũhunjia nĩonire mũndũ angĩrũgamia ithenya-inĩ
Niĩ ndĩmeraga nginya hunjia mũndũ ũraigua ngũmũhingũrĩra kanitha areke ndĩmuohore with a good heart na ndĩmuohore na kĩrathimo tondu ndingĩenda gũgahĩtithia ũmwe wa tũtũ nĩ tondũ wa position ya kanitha ona angĩkorwo nĩwe chairman nĩwe ũtangathaga kanitha ona angĩkorwo nĩwe ũngũragĩra thuti thiĩ tu na thuti ciaku na ti na ũru baruthi ndingĩgũthũkĩria destiny tondu nĩ ũngũragĩra thuti ndingĩgũthũkĩria destiny tondu nĩ wĩinaga tenyonage ũkĩhia ngakũhumbĩra ngona ũkĩhia ngakũhumbĩra the best tither because you are best tither na hau nĩho ashirika mamenyereire ahunjia na niho gitio kia mutungatiri na niho ndiaugire atiriri ndaguthaitha mutungatiri ndukanakombe mushirika mbeca ndukanakombe mushirika mbeca mbere ya Ngai na nilihubirio mpaka kwetu Sunday na ndĩrera ashirika othe ona gũkũ gwitũ kanitha-inĩ ndikana gũkombe mbeca ũnengere tondu nĩ wate muoyo na nĩ wamena Ngai na nĩ wamena kanitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na andũ aingĩ mamenete Ngai nĩ tondu mareciria kĩgongona nĩho hena ũgwati kĩgongona gĩtirĩ na ũgwati mũtungatĩri wa kanitha ũcio nĩ ũgwati thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndũkamene Ngai ndũkamene kũmathia Ngai nĩ tondu wa PstNgaruiya magĩkorwo matarĩ na mũthĩnjĩri ũrĩa wama nĩ njũĩ nĩ andũ aingĩ mũno mararĩa ndahunjĩria andũ ndamera atĩrĩ ona ũkorwo tuma andũ anini haha ndamera gũtikanakorwo he mũndũ wĩitaga maithori nĩ ũndũ waku gũtikanakorwo kwĩ mũndũ wĩitaga maithori tarĩu he madamu ũngĩ atũrĩte ahoeirwo ndarĩ mehia kĩire andũ hatirĩ ũndũ amekire na matũraga matũnganaga kanitha mahoyaga ndakanahike ndakanathi na mbere ndakanarũgame na gũtirĩ ng'ombe yake oire na gũtirĩ mũcara wao oire na gũtirĩ kĩndũ oire onake she is innocent but andũ matũra mamũhoyage na nĩ ndakwĩra leke ũcio angĩkorwo anahoera mũndũ akona ũru na agakua ujue utapeana hesabu kule mbinguni you will give an account in heaven tuthomere kiugo kĩu kĩngĩ ati tuma magĩkorwo matirĩ na mũthĩnjĩri wa kũmabundithi wa kũmaruta wa kũmaruta na matiarĩ na watho wa kũrũmĩrĩrwo mũini wa rwĩmbo augire ndakinya gwaku ũkĩnyonia watho ũrĩa ũrũmĩrĩire nyũmba-inĩ yaku matiarĩ na watho na nĩho njugaga atĩrĩrĩ kaĩ ciugo imwe cia Ngai ciathire kũ ciugo twabundithagia andũ barothi tũkĩrĩa gĩathĩ tene rĩ waigua werwo atĩrĩrĩ ndamũthaitha athuri na atumia na anake na airĩtu ona tũkenge mũkĩrĩa mũgate ũyũ rowe kuga mũndũ ambe twĩrie thaa icio ũrauma rũnjing'i ona nguo ndũcenjetie ũkarĩa gĩathĩ kĩa Mwathani ũroka kũrĩa gĩathĩ kĩa Mwathani wĩ mũrĩu Ngai ũrĩa twabundithagia tũkawĩra andũ nĩ kũrĩ mwaki nĩ kũrĩ muoyo nĩ kũrĩ kwa ngoma ciathire kũ ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma ciathire kũ andũ a Ngai tondu kiu nikio kiari kĩhunjio gĩa tene baruthi nyĩmbo cia tene ciugaga atĩrĩrĩ ũkandirikana Mwathani mũthenya ũcio rwĩmbo rwĩragwo ũkandirikana gũthaitha Ngai ũkandirikana rĩu nĩ kuga atĩrĩrĩ Yesu Mwokozi fundi wa bao ngũthara ndatha ici ndiauga nĩ ũru yani nginya tene kĩgongona nĩ gĩetigagĩrwo kĩgongona gũtirĩ mũndũ ũngĩ okire amũrĩkĩte andũ na mũkonyo thaa ici tũroka njaga thaa ici kĩgongona kĩa Ngai gũtirĩ njaga na reke ngwĩre naya matigatũigua meha nĩ thĩinĩ rũgongo ndũrĩ mathakagĩra mũno rwa mũini wĩtagwo Mĩrĩ wa Ngeci hau hamũre nĩo mwahumanĩra hau hamũre nĩo mwathiĩ mwĩnjaga hau hamũre nĩo do that song ũrũthikagĩrĩria kĩgongona-inĩ kĩa Ngai atĩ Ngai nĩ araigua ruo nĩ kĩgongona Ngai nĩ araigua mũndũ mara ndathire gũthambĩrio ngari mũthenya ũrĩa ndakwĩra ndĩ na Harũirũ rĩ ndathiaga kanitha wa harĩa gwa Kairũ ngĩthi gũthambĩrio ngari mũndũ ũmwe akĩngora akĩnjĩra mũndũ wa Ngai nĩ ngũĩ wĩtagwo PstNgaruiya na njũĩ ndũnjũĩ ũndũ ũrĩa ndĩracokire kũmenya ndingĩhitha
ndingĩhenania ndingĩka atĩa ona Naikuru hĩndĩ ĩyo ndathire handũ brother Simon God bless you nĩ ndakinyia ngeithi ciaku mwĩna mũtumia waku me harĩa Moro Njoro Egerton no tũtũngania nao Naikuru na ngĩmera mahe lift nginya makĩndwara kanitha-inĩ wa Kingdom Seekers anyumagarie nginya kanitha-inĩ wa Kingdom Seekers twĩ harĩa ngĩthambĩrĩrio ngari rĩ mũthuri mwe akĩngora akĩnjĩra mũtumia wakwa nĩ akwendete mũno nĩ ũtũhunjagĩria na ũgatũrathima no akĩnjĩra atĩrĩrĩ ndĩna kĩũria ndĩyũragia no nyende ngĩmwĩra okorwo nĩ ũhoro wa ndungata cia Ngai I never discuss about the servant of God akĩnjĩra no man of God please I'm not discussing this man but I would like to share with you and to talk with you. I'm in that church, I'm serving there, I'm a partner there, and this pastor no agwito mushie, no akwetu nyumbani. But kuna kitu nataka kujua. Akijira atiriri, mimi nĩndaigua kwĩna ũhiki ũrekwo. No niona gũgĩkagwo ũhiki ũcio rĩ, niĩ nĩ njũĩ mũirĩtu ũcio ũrahika rĩ, arĩ mũtumia wa mũndũ njũĩ. Is it godly? And our pastor arũgamĩte na ũndũ ũcio. Ngĩmera rĩu rĩ ti godly to Biblia yugĩte wothe ũgatigithũkania erĩ mendanĩte ũcio nĩ gĩkuũ from there akĩnjĩra na nĩ atwerekeire ngĩmwĩra reke ngwĩre roho wa Ngai nĩ ararĩra nĩ kĩgongona kĩa Ngai tondũ nĩ twamenyerire kĩgongona na nĩ twamenyerire tũkĩagwĩtigĩra kĩgongona barothi tene kĩgongona kĩombĩtwo atĩrĩrĩ na rebo ithatũ nĩ kwarĩ na holy place nĩ kwarĩ na outer court nĩ kwarĩ na holy place and holy of holies rĩu ũguo kĩgongona gĩkĩ kĩhana ndona harĩa nĩ tũhingĩte nĩgetha tũhote gwaka rĩu wakĩrio gĩkĩ nĩkĩo gĩtagwo gĩtama kĩa hekarũ waingĩra na harĩa wohagwo nyororo ũkĩruta kĩgongona ũkagũthithia ũguo maigua no atiga kũgũthithia kĩgamba ũguo makamenya cira waku nĩ wathira ũkagucio ũgakorwo wĩ mũkuĩre kĩgongona-inĩ na hanĩo ndauga matiarĩ na watho harĩa twĩragwo ũthingu na ũhoro wa ma harĩa kanitha warĩ mahoya harĩa kanitha warĩ kũmathia Ngai harĩa kanitha warĩ gwetha Ngai ũndũ ũcio nĩ wathirire barothi ndũngĩona andũ a mbaa magĩũka gwĩkĩra bash thĩinĩ wa church but PstNgaruiya na arata ake marathiĩ gwĩkĩra bash thĩinĩ wa kĩrabu nĩ kanitha wagire hinya kana nĩ Ngai wagire hinya nĩ tondũ gũtirĩ na kĩrĩra gĩa kũrũmĩrĩrwo tuthomera hau kĩanda wĩigua gwati ũrĩa warĩ ho na mũndũ harauga mimi nilikopa 500 mchungaji huyo vile nilimwambia sina huyo pastor alinitumia picha ya msichana amezungukwa na nyoka wathani ile dali ndio na ũru no ahunjio ko nĩ mũkwenda gũtũra na thayũ mũtungataga Ngai no thingu no theru tigai gũkomba shirika no ashirika ko nĩ mũkwenda matu-inĩ na mũkinye matu-inĩ tigai gũkombera ahunjie tondũ no age narĩkia kwaga ũkona ngoma warĩkia kwaga ũkona shaitani kwĩ mũthenya barigici ndagũthaitha okorwo nĩ kũmũhe mũhe no ndũkana mũkombere no ko wĩna cio mwĩre mũtungatĩri ndĩ nacio no ndĩ na mabataro makwa nĩ makwa horera ngoro mũtungatĩri witũ akaunti ya PstNgaruiya ĩretwo Kingdom Matters ti yake nĩrĩa yaiyirwo nĩrĩa yaiyirwo ũguo ĩyo ti ya PstNgaruiya ya PstNgaruiya yandĩkĩtwo PstNgaruiya Pastor Anthony Ngaruiya yake yandĩkĩtwo with capital letters with the capital letter Kingdom Matters nĩrĩa yaiyirwo ya kanitha yakwa ũcio rĩu wĩnayo nĩ ũrĩa waiyire that page ona ndũkamake nĩ gũtuona kuo tondũ yaiyire nginya ithui atũyanĩirie na page tamakatũyanĩirie nginya page ona mũndũ ũranjĩria atĩrĩrĩ ndwĩre barothi athitange na hena nginya nĩ haroneka rogo ya Barothi TV tũkũrĩ na ũhoro ũcio rĩu rĩ no rĩrĩ hĩndĩ ya mathĩna mao nĩ macokereire Jehova hĩndĩ ya mathĩna mao barothi ndĩrenda tũkinye hau nĩ ũndũ wa ashirika aya no mũthĩ makũndakarĩra tondũ Biblia yauga atĩrĩrĩ nĩ mathĩna marĩa mamakorire macokereire Ngai matiathire kũrongoria Ngai ingĩ matiathire kũrongoria magongona mangĩ matiathire kũmathia maũndũ mangĩ macokereire Jehova no mũthĩ nĩguo ndoka gũkwĩra mũndũ wa Ngai cokerera Jehova thĩinĩ wa mũtũrĩre waku amba ũtige maũndũ marĩa ũĩ reke tũcokerere Ngai ũmũthĩ onani tũcokerere Ngai ũrĩa Ngai mũthingu wa Ibrahimu Ithaka na Jakubu magĩcokerera Jehova
thina mbere no riri hindi ya mathina mao ni macokerire Jehova Ngai wa Israeli makimurongoria na makimuona kiu no kio kingenagia ati hindi ya mathina macio mothe abatie kumena kanitha abatie kumena kigongona ni njui ni utihangitio ni njui kwina ironda nyingi ni njui kwina maithori maingi ni njui kwina kiha kingi ni njui kwina ruo ruingi ni njui wina maithori maingi ni njui wina kiha kingi hemore gaithe witwete ukoragwo kuria Sweden na she was sick na may God heal you ndiye kana ahonire akoragwo kuria Sweden anjirie pasa niyo kodi guthoma kanitha wa Kingdom Seekers gitengera reke njikare uguo no tige gutwira tucoke kanitha tondu kuria uratwira tucoke gutire niguo anjirire naririe ngoro yake kuria uratwira tucoke gutire na borothi njire andu a Ngai andu aya marongoria Jehova nionekanire thiini wao Jehova niokire akimahatura Jehova niokire akimonekanira abotige maundu macio mangi mothe wiritwo abotige maundu macio mangi mothe wiguite abotige maundu maria mothe wikitwo abotige maundu maria mothe wioneire abocoke baranginyo urongorie Jehova na warongorie Jehova aya marongorie Jehova thiini wa mathina mao Ngai nionekanire kurio thiini wa ritwa ria Jesu na ni njui Ngai ni akuonekana ruo-ini ruo ri Ngai ni akuonekana kiha-ini kigu ri Ngai ni akuonekana maundu-ini macio ri thiini wa ritwa ria Jesu aya makirongoria Ngai thiini wa ritwa ria mari naguo makirongoria Ngai thiini wa ruo ruria mari naruo makirongoria Ngai thiini wa kiha kiria mari nakio magietha Jehova na makimurongoria riu ndoka guguthaitha reke twethe Jehova na tumurongorie nake ni akuonekana thiini wa miturire-ini itu borothi ngwenda kwaria undu uyu andu a Ngai haria tukinyite ni wega kumenya kigongona o giothe abotige kumena Ngai ni undu wa PstNgaruiya na ni njui he kindu ngwaria umuthi kindu gitagwo character assassination and long impression character assassination or long impression ni uria andu makenda nigetha sympathy magetha sympathy borothi no njihio muthi nigetha njethe sympathy nyume na ritwa ria mutungatiri nigetha andu mone ndiari muru nyume na ritwa ria ndungata ya Ngai no ngumwira uu tondu ndienda kumuguoyohia no ni wega kumenya Musa tigagai guthaka na ndungata cia Ngai Musa aroya mutumia Mumidiani nake hiuhiria na agaikara nake mundu ugwitwo Haruni na mundu ugwitwo Miriam magoka makauga Musa Ngai agakamumirira njaragia no face to face so ugithaka na pastor ugikoma na pastor ugika maundu maria mothe ureka na pastor do it with your own risk Farothi do it with your own risk na no ndakwira about the character assassination and long impression tugwika atia nigetha tuhone ndio kana mathaa maitu mathirire ni no producer tondu tukugite tunine thaa 10 kamiri decite thaa 10 na ndagika 7 ni hetoku yes mundu wa Ngai kitutie ukiria hau batigwire nituroka na part 2 hatu kwa bago ika kidu ito introduction but we are coming with the deep messages because we have a lot of deep messages na nigetha Ngai aetikire gututeithia nigetha ngoro yaku ihone na ngoro yaku ihoke Ngai tikwenda gwikara na shirika mara bleed many are the casualties ati arona muhunjia kihunjia kaira ngoro niki arera andu niki aroiga niki araria niki arera andu reke ngwire muthi na hii ni ndio ahoya uhonio wa ngoro cia andu aya arobodo iniro ni Sam K auga atiri ni Sam K auga ngoro ya ciuritwo ni hinya na iria ithuthikite Ngai arohonia ngoro cianyu Ngai arohonia miturire yanyu Ngai ucio tumathagia ebo rwetagwo ruo-ini ruo ruria ruothe uragerera maithori maria uragerera kiria uragerera nijue kuri andu maragera ruo-ini ni tondu wa tungatiri ni tondu wa kanitha ni tondu wa athuri a kanitha ona kuria tungatiri maragera ruo ni tondu wa shirika
no turenda kugia na honio wa kigongona kia Ngai na nigetha kugia na muoyo na inyuĩ mũrĩtwo nĩ hinya tondũ rĩngĩ wathire gwetha ndakuhũrĩire mũirĩtu ũrĩa wahũragĩra thimũ ũtukũ no ũyũ ũkũhũragĩra ũtukũ thaa 8 no njuge atĩrĩrĩ ũyũ tarũ ũyũ ũkũhũragĩra thimũ thaa 8 rĩ biũ dada nĩ kũgũthiĩte rũirũ ũtukũ na tina ũru thaa 8 nĩguo ũrahũrĩra thimũ atĩ nĩ warĩ igongona nĩ rĩarĩka rĩu ũkugaga no rĩu rĩ gũgĩgakinya tondũ ũrekerirwo ngari thinacara ya mũthenya rĩ na thaa 8 by the way ahũrĩire thimũ ũtukũ ona tũtinaiguana nĩ kĩrĩro akĩnjia yangĩkouma na mũrimũ yangĩkouma na kĩna ndamũria atĩrĩ mwarĩ wa ithe witũ kuma thaa thinacara rĩ na rĩu nĩ thaa 8 cia ũtukũ rĩ na nĩ auma nĩ atigwo rũnjini no cio nĩ athiĩ rĩu tũkũmũtĩrĩ-inĩ kũhũraga thimũ mbere ya ũndũ ũcio wĩkĩkĩte discipline yourself nĩguona gwa barũthi ũguo ndĩrerwo nĩ wega ona ũria barũthi kĩmũndũ gĩkĩ kĩhana mũkora gĩtagwo PstNgaruiya rĩ kĩhana atĩa amba ũreke ũrutĩrwo wĩra nĩ mũndũ ũngĩ atakwambia na niĩ ndĩ mũru mũno nĩona haha mimi ni mbaya sana by the way reke ndĩmwĩre ũndũ ũmwe njĩkĩte atĩrĩrĩ when you have this platform no ũke nginya host mũndũ ũgĩcire mũndũ ũcio nĩ mwega but ũcoke ũrealize ti mwega so nowadays ndĩnjĩra Ngai ahe roho wa kũkũrana tondũ nĩndĩkĩtie kũmenya akorwo wĩ mwega ndũgecirie andũ othe nĩ agatawe we niĩ maũndũ marĩa mangorete barũthi he maũndũ mana ndekanyire niĩ ndingĩhoya mũndũ mbica onaya mũndũ ndĩrahoya mbia anjĩre akwĩrĩra haha niĩ ndingĩhoya mũndũ mbeca wa mbere ndikomaga kwene wa kerĩ ndikomaga kwene nĩ ũmenyaga ona rĩngĩ tumĩte nayo thabarĩ kaba thiĩ petrol station mama paki ngari ũkome nengere soja magana maya no ndaugire ndikaige na kwĩ mũndũ ũngĩndutĩra wĩira haha niĩ ndingĩkoma rumu na hiyo niliamua I'll never no ngĩkanyona rumu no ngorirwo nĩ ngũgũthĩtwo nĩ ngwa kana rĩu rĩngĩ twĩna barũthi tũgũthiĩte mission kana hunjia tũgũthiĩte mission no tijui atĩ nĩ ndatukĩrĩrwo no wĩ na Saimo wa harĩa Egerton God bless you so much njuge atĩrĩrĩ maũndũ maya mothe he maũndũ wagĩrĩire kwĩrorera Tarĩu mũndũ yaharaga mimi nilinyang'anywa plot na pastor na mshirika wake leo hii kanisa za kiroho sipendi oye tiga kũmena kanitha tondũ ti kanitha wa Kristo tiga kũmena kanitha nĩ tondũ wa Kristo na ti ahunjia othe na njĩre andũ ona waigua tũkĩruta ũhoro ũyũ ti ahunjia othe na mũmenye ngoma harĩa tũrĩ tũkinyĩrĩte handũ wa kanitha to be persecuted but my prayer is this abomenye mũndũ no abomenye mũndũ nĩ kanyoni mũthemba tarĩu ũngĩenda kũmenya kora PstNgaruiya niĩ ngũkwĩra ũma haya ũngĩenda kũmenya PstNgaruiya njũria matukũ marĩa tũikaranĩtie ngwĩciria nĩ ngũthomete na ngakũmenya na ngamenya wĩ kanyoni mũthemba ũũ na nĩkĩona kũngĩ ngĩgũtetera tondũ rĩu rĩ ũthire nĩ umagarire nĩ ũkũririkana nginya gũthiĩ kũrĩa Kĩrugoya nĩ ndĩrekerie maguta by the way iyo niwe ũrĩeka rĩu rĩ ngari ĩno nĩ ĩranyua pastor arahota kuga atĩrĩrĩ ngari ĩno nĩ ĩbataire gũthiĩ Kĩrĩnjaga athiĩ kũhoya na twathire bara ũkĩnjĩra atĩrĩrĩ tũingĩre petrol station ya hau ndagũrĩra thimũ kĩkwa nĩ tũrathiĩ koja hũrĩria thimũ kĩnja pastor ndĩrenda tũthiĩ Kĩrũgũya andũ acio tũthiĩ Mwea na Kĩrũgũya na nĩ wĩgatwĩrie andũ ati mbeca tũthũire aca personally nĩ hutanĩtie na mbeca cia andũ aingĩ mũno as we speak tondũ nĩ ngĩteithagia andũ nĩguo na ti mbeca tũthũire no hau ndĩmwe nderire pastor ũmũthĩ ũyũ no ngĩtonga ũgũthiĩ kũ gũtirĩ tũkaumbĩkwo fiti imwe na ndũkaumbĩkwo na mbeca ndũkaumbĩkwo na hips tũmahe example hũthũ tũrarĩ na mũndũ ũrakĩũĩkaine mbeca Chris Kirubi sure arĩ billionaire no nĩ kĩgayano iragairwo mana mũtumia ndanagairwo nĩ harĩ mwaiguire mbeca ciĩkĩrwo ithandũkũ akiumagara nacio hakuna ona ũngĩtonga na ndathikirwo na iratũ igĩrĩ ndathikirwo na thuti igĩrĩ ndathikirwo na tai igĩrĩ athikirwo tu na nguo iria ciarĩ mwĩrĩ na hano ingĩenda andũ a Ngai mũgĩe na gũkũrana ta maĩthire na hano ndakwĩra tu kindly na ti kuga atĩ waga ta marĩ atĩ ndũgatwara ngari icio nene atĩ ndũgaikara nyũmba cia riri nĩ ũgaikara no to nginya wĩikare na mbia ciene ndũkanaikare na mbia ciene na nĩ ũru mũno tondũ rĩte ta imagine ta mũhunjia ũtuĩkĩte ũroka kũhunjia ha mbere no he mũndũ ũkonete kĩana nĩ mũcirika arakũrora makĩra Ngai akarigwo ũyũ mũndũ ingĩmwĩra atĩ na nĩ ndakwĩra andũ a Ngai nĩ ihoya rĩa ngoro yakwa na ti ahunjia othe na ti ahunjia ndĩratetera
no Paulo akiuga thĩinĩ wa Afilipi 2 augire amwe mahunjagia nĩ wĩru na ngarari, arĩa angĩ ngoro njega na arĩa angĩ wendani, namo mageciria nĩ kũhinyĩrĩrio. No angĩkorwo wĩ mũtungatĩri na he mũcirika ũrĩraga nĩ ũndũ waku, ĩra Ngai have mercy upon my life. Na angĩkorwo wĩ mũcirika nĩ ũtũmaga mũtungatĩri arĩre, thiĩ mwĩre I'm very sorry. Ndahunjia na nĩngũhunjia kesha, na mũthikĩrĩrie kesha ya ũmũthĩ. Ndahunjia irumi 5 iria ikoraga andũ, ona marĩa honoku na marĩa tungatĩri na marĩa aini, na mamathagia Ngai na marathaga na makaria na thiomi. Na irumi ici ngomatigaga menya andũ aya he irumi ici cia makora. Na haha nĩho ndamwĩra andũ a Ngai nĩ wega kwĩrĩrĩra Ngai. Ndagũthaitha na ngũthaithio rĩngĩ tũkĩrĩkĩrĩria. Andũ a Isiraeli magĩkorwo matirĩ na Ngai ũrĩa wama, na magĩkorwo matirĩ na mũtungatĩri wa kũmaruta kĩrĩra, na ũndũ wa gatatũ magĩkorwo matirĩ na watho wa Jehova, magĩkora wathiĩ ũthome kiugo kĩu ya gĩthũngũ yuga they were in a great turmoil, marĩ ũritũ-inĩ na ruo-inĩ rũnene, gũtirĩ mũndũ ũngĩaumagarire nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mamakorire, no marongorie Jehova, Ngai akĩonekana thĩinĩ wao, na Ngai nĩ akuonekana igũrũ rĩa mĩtũrĩre yanyu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na tũkũmera mũndũ agatuĩrwo ciira rita rĩake atĩ ingĩgoka ndĩ barothi ndĩhithanie na PstNgaruiya tũwe na rĩĩtwa rĩega, ndirĩ na bahati. Ndirĩ na bahati. Kũhitha ti wanja. O mũndũ PstNgaruiya agaturia maru yake, wa Ngaruiya aturie maru yake, barothi aturie make, wa Kanyambu aturie make. Gũtirĩ mũndũ ona acirika yothe ona arĩa ndungataga ndũkanehithe nani, ona matigakorwo ho, ona matigakorwo ho moigaga nĩ tũmũĩ. Aca ko gũtirĩ na njĩre nginya ũcio ũraremwo nĩ kũrongoria Jehova, ndũkarũgama na mũhunjia wanyu, ndũkauga pastor anjĩrire, ndũkauga pastor anjĩkire. Muoyo nĩ Ngai ũkaheana. Twĩrute gũthoma maandĩko, twĩrute kwĩhoera nĩgetha tũthiĩ kũhenio, na twĩrute kũrongoria Jehova ũrĩa tũĩ nĩwe Ngai wa Ibrahimu, Ithaka na Jacob. Ndĩuga nĩ kũrĩ Jesũ Justo na nĩ kũrĩ Jesũ Kristo, na nĩ kũrĩ matu-inĩ na nĩ kũrĩ mũtu-inĩ. Hakĩũria ngũririe ndoka tondũ he mũndũ ndĩragũtũmĩire, mũrata wakwa, ndĩmwĩte mũrata wakwa, nĩ tondũ story cia gũthambia andũ nĩ mathambangĩtio, na harĩa ũngĩ ũnjĩrire kwanja arathambirio na araheo gacuba karĩa kanini ka maguta arerwo ekĩre kũndũ itakuga. Mwathani akũruta njĩra atiriri ũngĩ nginya nĩ ũngoma, akĩrĩ ũngoma ta rĩu kwĩrwo wiki itumbĩ ndinauga nĩkũ. Reke ndĩmũrie andũ a Ngai, tondũ nĩ wega ona tũgĩcobu ndeto ici pastor rĩ, ona ũngĩũka ũnjĩre nĩ ũgereire maũndũ macio mothe rĩ, Kai wathecetwo cindano ya kũgonio. Tondũ rĩrĩ maandĩko tũramũhe haha tũkamũthomithia wega, tũkamwĩra sense na ihenya, mũkora ndarigaga. No ũtoĩ mũkora, o mũthĩ ũngĩhũrĩrwo gathimũ wĩrwo nĩ mũndũ agũtwistere kaũndũ rĩ, ũhiũhaga ũsense ũcio na mũkora nĩkĩ, tondũ nĩ wamenya kũringana na language. Angĩkũhe mbeca ngũgũtũmĩire nĩ ũmenyaga ũcio nĩ mũkora. Please tigai kwenda kwĩgĩrĩra maithori. Wagĩra maithori nĩkĩ hĩndĩ ĩrĩa ũrona nĩ kũngĩthambia atĩ nĩgetha mehia mathire? Gũtirĩ. Na gũtirĩ thakame ya ngũkũ, na gũtirĩ ona maguta ona ũngĩthirimwo mũgongo mwĩrĩ wothe, cio nĩ ngoma, nĩ kũapishwo wa shaitani officially. No anoitwo rĩu ngoma icio igũikarĩre. He mũrata wakwa ndigũkwĩra nũ, twatũraga nake kũndũ angĩrithagia maguta. Nĩ ndakwaga story ka ana yo mũgĩri wa maguta Ngai mwathani. He mũirĩtu ndendaga. Okay, sawa, twĩre testimony Thursday. He mũirĩtu ndendaga na he handũ itekũgweta nĩ hatũraga angĩrithagia maguta. Rĩu tondũ niĩ ndiendaga rĩ, anjĩra gĩũke basi ũnjoere rĩu nĩgetha oe make na maya makwa ndĩmũnengere, ũgathiĩ ũkamũteithia. Ngathiĩ ngamũteithia. Rĩu no ũrimũ wakwa, rĩu ũmenye gũtirĩ mũici na mũcũthanĩrĩria. Nĩ wendo, no wendo. Mwathani kĩo niĩ njugaga wendo ingĩwona ingĩũikia karatathi ndũtĩ o hau, na nĩkĩo nginya hĩndĩ ya Valentine ngatinda children home kũrĩa Kayore. By the way, barothi children home ngatinda Kayore mũthenya wa Monday. No ndinauga taigua rĩu igwe kũhiũkĩrwo angĩkorwo barothi arakuithio maguta nĩ kĩndũ nĩ maũndũ maya rĩ, ona thutha wa gũkua maguta ndiendirwo. No Ngaruiya ndũgakĩhũre rĩu rĩ, ona thutha wa gũkua maguta ndiendirwo. Ndwendirwo, ndwendirwo nĩ Kristo ona ũtakuĩte maguta. Na ũndũ ũcio nĩ ũnduraga mũno tondũ mũndũ ũcio acokire ona akĩgũtuĩka frustrated na mũtũrĩre, ona nĩ oimire kanitha. Turacemania nake aranjĩra ndĩrakora nĩ ambĩrĩirie gwĩkĩra mĩbuto. Ndiĩ gwĩkĩra mĩbuto nĩ ũru, no nĩ andũ arĩa mamenyerete gwĩkĩra dress na skirt
atie kigongona ndiga gwikira mabuto ti gutia kigongona no aranjira ni riu na njikira mibuto nona na akiambia kijiro na kawaini ona ndio na koru riu mwathani wa kigongona ndiraheana testimony ya murata wakwa wa gite gia mbere oyi anyway wate destiny yaku ni kwaga kurongoria Ngai wate destiny yaku ni kwaga kumathia Ngai wate destiny yaku ni tondu wa kwaga kuigua Ngai ndaguthaitha hwaini wa muthi pastor keturikie na Ngai wa muoyo aromurathima tugokana part 2 tugokana part 2 nigetha tuhoere andu othe na ngiko wanaitiririo maguta mwiri wothe wanahakomithia nyondo urahakwo ciiga maguta just come and pray for you and there is nothing I will inquire from you gutie kindu ngagwiti ungiruta nguo atio hakwo maguta ciiga ingiona ni cia kurutira mundu wothe mwe wa ithe witu na baruthi na rendia nyumba yake njugire haha mundu urenda kugura nyumba nene na mwite kunerendi kwamba kugweta kuria ri ni undu wa ritwa ria turari na keira erirwo agiakithiria andu makimuheni ni ahunjia na ti ahunjia na niho ndamwira tigai kuhura ahunjia abai murore andu acio kana ahunjia tondu murahura ahunjia ria mangimuteithia na ria ninyu mwathire kuri andu matari ahunjia aranjirie nyumba iyo ri amiakite na kindu milioni ndiuri cigana no erirwo ndagakinya ati ni arenda kuragwo nyumba mbeca irathira na kina andu riu arendia nyumba iyo na ii handu hega muno kwanja ii hakwira mini mwari wa ithe witu arari guku ndamwirire ndakamake Ngai ni akumurwirira na mbeca ciake igithira no kwina rucio rwaku ndukae korwo ni hinya rongoria Jehova mathia Kristo na kiria kurugama ari Ngai iguru ria muturira waku uyu ni Ngai mutheru ni Ngai muthingu ni Ngai wikaga maundu motugi maundu makugeragania thiini wa miturire-ini itu ndukareke gute destiny yaku mwire tunge witu nake guku gwitu kanitha-ini na kuheana ni wega kuheana destiny yake ari hakwi gwika uhiki kanitha muhunjia ucio na ndari na kanitha akimwita handu akimuhoera na ha Clayworks na akimuthambia na maguta na akimwira mwanake ucio na ndukoya ni ti mwanake mwega magitigana na akirwo mwanake ungi maroyana ni mwega muno ni aguthi na mbere arateirwo na twana twiri no yo aramwira nie riu arenda gucokana na mwanake uria wari wake ena maithori maingi muno no mwanake uria aramwira I have no chance ni ndiahikire we no wahikanirie ni ndiahikanirie we no wahikire and after that ruo ruria mwari wa ithe witu ena ruo riu ndamwirire ureke tuturare ciana na tuone uria ciana ici igũteithĩka na tuone kana he kũndũ cingĩtwarwo iteithĩke tondũ ndarĩ nginya andũ ao no ũtanaingĩra mũtego-inĩ ũcio amba ũtuĩrie kĩrĩra kwĩ Ngai na ũmenye Ngai nĩwe ũhoro theri nĩwe njĩra na ũhoro wa ma na gũkua na kũriũka nĩ Kristo na muoyo wa tene na tene nĩwe ũkaheana thĩinĩ wa Kristo Jesu ke tũhoe Mwathani nĩ ndagũtĩĩa na ndagũcokeria ngatho rũgama na ngoro ici thuthĩku ici ciũrĩtwo nĩ hinya ici itete kĩrĩgĩrĩro ici itete mwĩhoko aya makinyĩte handũ makauga Ngai tũkũrigwo no tũngĩrĩgĩrĩra no tũngĩrocaria atuone njĩra ya muoyo-inĩ ngoro ici citihangĩtio na ikorwo nĩ hinya rũgamia ngoro ici giria ũmwe witũ maithori uria urarera ni tondu either kihiko giake biashara yake huduma yake na mwito wake na ritwa riake niriathirire ni tondu wa kindu gitagwo kanitha ni tondu wa kindu gitagwo kigongona Mwathani igwatha ni tondu wi mwihokeku honia kanitha waku Ngai honia kigongona giaku o mazikari babozi shirimena maganda rababozai rekayata yanda maganda na kio kiugo giaku gikoiga uria mwakahĩtithia kamwe ga tũtũ no agekĩrwo kĩthĩingingo ndagũthaitha Jehova uririkana ngoro ici thuthĩku ici ciũrĩtwo nĩ hinya ici itete kĩrĩgĩrĩro igate mĩgũnda yao igate ũtonga wao igate ihiko ciao na mĩtũrĩre yao nĩ tondũ wa kanitha nĩ tondũ wa kĩgongona igwatha Jehova nakĩo kiugo gĩaku gĩkoiga Ngai wericũkwo tige gũtũitĩrĩria ruo torĩa wericũkirwo werirwe Nineve kĩgongona kĩa ũthingu menyerera andũ aku rũĩrĩra kĩgongona gĩaku gitĩra kĩgongona gĩaku nĩ tondũ Ngai wĩ mwĩhokeku na nĩ tondũ Ngai wĩ mwagĩrĩru na nĩ tondũ Ngai wĩ mwĩhokeku rĩtwa rĩaku rĩtĩĩo
Rĩtwa rĩaku rĩambarario, rĩtwa rĩaku rĩgocwo. Kanitha waku nĩ wagĩirwo kĩene, nginya nĩ politician. Kanitha waku nĩ wagĩirwo kĩene, tũgĩkũnyararithia Ngai, tũgĩtũma wagĩrwo kĩene. Ringwo nĩ tha Jehova, Mwathani ndũrĩ waga matigari. Rũgamia matigari maku mahinda-inĩ maya tũrĩ, rũgamia matigari maku Ngai, na nĩgetha guoko gwaku kuonekane, na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani. Ndahoera ona kĩgongona gĩkĩ gĩa Kingdom Seekers, ndahoera ona Barũthi TV kĩgongona gĩkĩ watũheire, reke kiugo gĩaku kĩonekane, reke ũthingu waku na hinya waku ũrũgame, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Na Jehova, tondũ thũ cia muoyo-inĩ nĩ nyingĩ mũno, na arĩa mahoyaga ũũru, na arĩa marutaga magongona, matikanone mĩoyo itũ Jehova, thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru. Twĩhotha moko-inĩ maku tũrigicĩirie no tũrĩithie, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Nake mũthikĩrĩria witũ mũrore no mũcerere, arĩa mohete ngoro ciao, arĩa mĩtũrĩre yakinyire mũthia, onie mĩtũrĩre yao. Nĩ wega-inĩ waku Ngai, na wa mũrũgwo Jesu Kristo, na wa Roho Mũtheru Ngai witũ, nĩkĩo twahona twacokia ngatho. Amen. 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 So, thank you so much. Na nwagithio muno ni muini wetagwo DMG. Ndageithĩka mũno. Atwĩrorera muno na twamũrathima. God bless you so much. God bless you so much. Thank you muno makĩria DMG. Arĩa oinĩte kĩgongona. Aya, by the way, na kĩarĩtie ũhoro wa kĩgongona. Kĩgongona kĩagĩre. Kĩagĩre. Oh, God bless you so much. Reke kĩgongona kĩa Ngai kĩagĩre. Gĩtige kwendio maguta. Gĩtige kwendio itambaya. Gĩtige kwendio maĩ. Nĩ kĩgongona kĩa Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru. Reke kĩgongona kĩagĩre. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. So thank you so much. Nĩ andũ aingĩ mũno manyandĩkĩire. Ngai tũmũrathime mũno. Nĩnjũĩ nĩ twatarirwo nĩ Mr. Maina. Tũthiĩ harĩa Kĩcanju. Na no gũkũririkania we ũrenda mũgũnda ha Kĩcanju. Mũgũnda mũthaka mũno makĩria wĩ barabara-inĩ handũ ũngĩaka handũ ũngĩka investment yo yothe. Kuma hagĩtengere gũthiĩ ho nĩ roughly 10-12 minutes gũthiĩ ho, na kuma highway kũingĩra harĩa mũgũnda ũrĩ nĩ ndagĩka 2, less than 2 minutes, kana mita 300. Handũ hathaka mũno, hena maĩ ma tapu na hena thitima, hena mũkawa wĩtagwo Eden Park, na kwĩna andũ makĩte hau. So ũngĩigua nĩ ũgũbatara ũkwaranĩria na niĩ, nĩkũhe namba ya thimũ nĩgetha nĩho tũhiũkĩte tũima haha, nĩho maita maingĩ nĩho tũroraga wona tũima haha, na kuo ĩkorwo nĩ ũgũbatara nĩ ũkwaria na niĩ kũhetũkĩra 0798008008. Balozi ũkorwo ũrĩ mwega, akorwo nĩ ũkwenda ĩtagwo Balozi Ridge. So thank you so much. Na Ngai amũrathime mũno makĩria, na thank you kũrĩ ndona mũgekano wokire. Mũgekano ũguo Ndĩrĩ atigire ndaratha. Yeah, to God be the glory. Na kũrĩ mũgekano ndũrafundraiserwo. Yeah, God bless you so much. Na wiga na hĩndĩ gũkĩire ti mũhũthũ, nĩkĩo warĩ na goro. Ndĩrega mũndũ keka. Maithire kĩ ndĩmũteithie. Nona hĩndĩ ya ũkũgũra kĩndũ ta kĩrĩa. Ruo rũu wabirire. Ati ukimenya ni kigongona kĩa Ngai ũragũrĩra. Barũthi no menya ũrĩa nĩ plot ng'ima. Nĩ plot. Mũgekore ati mũhũthũ, reke ndĩmarorerie kamera. Nigetha ona ngũcio tũngĩhumbũrĩrio haha nigetha mone tairo nĩcio cigwĩkĩragwo kĩrĩa. Nĩ twehererio haha. Gĩtambaya gĩkĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twehererio gĩtambaya gĩkĩ. Mũgeka nĩguo ũcio. Nĩguo ũrĩa wĩ harĩa. Mũtune, red carpet. Ũcio othe ũrona ũkomete hau. Haya, ndacoka ningĩ njokie mwana ũyũ. Ngũci harĩa atigĩte gwĩkĩrwo carpet rĩu. I mean tiles nĩ hau. No gũkũ nĩ ndĩrona gwĩkũrĩku. Harĩa kwamonire hĩndĩ ĩngĩ nĩcio irarĩkĩrĩria kũhakwo nyamũ. Nĩcio icio irarĩkĩrĩria kũhakwo. Na carpet nĩ gũcoka ĩkĩrwo harĩa. No nĩ ndaigua gwatuĩka rĩu carpet ĩyo rĩ. No nginya gypsum yambe ĩkĩrwo nĩgetha carpet ĩcoke ĩke atĩa. Na tondũ nĩ njũĩ haha harĩ andũ mangĩkĩra angĩkorwo mũgeka nĩ ũronekire na ndoigire ndũrafundraiserwo na nĩ ũronekire. Niĩ nĩ njũĩ haha hena andũ. Na ti ngiri igana. Ti ngiri igana ya 50. Ti ngiri magana merĩ. Ngai. Nona pastor. Nĩ tũtikũfundraisera gypsum. Tũtirafundraisera gypsum. Nĩguo. Tũtingĩtuĩka atĩ tũrĩũka tũkaheana ũhoro mwega haha. Tũkamathomithia. Tũkamahe kiugo kĩhamateithia. Nĩgetha mahote gũkũrana nginya igongona iria njega. Mahote gũkũrana ndungata cia Ngai. Wena ũigua maandĩko makiuga Isiraeli maikarire matarĩ na Ngai ũrĩa wa ma. Matarĩ na Ngai wa mahinda iraya. Ndiĩ kana mamenya aka matiamenyaga. Matarĩ na mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa wa kũmabundithia ũhoro wa ma. Imagine. So tũtikũfundraisera gypsum.
ndirenda kumire andu ta 20 moige pastor morie thogora kumahe thogora ona matikoigire haha makuhurire thimu ndiramuhe namba ya pastor mundu ahure thimu ahura thimu ri orie gypsum ni mbeca cigana turabatara andu ta 20 sure andu 20 uria umwe hene 50 uria ungi hene 100 uria ungi hene 50 ndakwira andu 20 ni maiganite guthondeka gypsum tiga oguo ona mundu umwe angikiumira no igene gwikira gypsum ni wiki ona andu eri mangikiumira moigire kigongona gitu kina waria wa almost 50 by 30 ona kirorete kuota ngima kirorete hivi so Ngai witũ amrathime na mwĩke maũndũ so tũne mũtwendete na hamenya niĩ ndetaga ũguo na gũkũ tikuo thomaga kengo ciũkio mũthĩ mũthenya ũmwe barũthi okire twarĩ kũ ndika twarĩ Kĩgoco FM kana wambire kũnjĩra ũguo thĩinĩ wa Kĩgoco FM hĩndĩ ĩyo warehaga kĩbindi gĩa kũinĩkĩrĩria ũkĩnjĩra atĩrĩrĩ PstNgaruiya nĩkĩ ũtetagia andũ sadaka na andũ arĩa mokaga gũkũ nĩ ũkamoria Majority pastor why tũgũkĩte ithuĩ kwĩna ihinda rĩa kũruta sacrifice I have not that grace that's me na barũthi akĩnjĩra twĩ S3 garden yeka no later with this S3 garden 3S garden barũthi akĩnjĩra atĩrĩrĩ pastor nĩkĩ andũ arĩa want to ndikuga ũrĩa ahũthĩrie ciugo nditũ na inyuĩ mũrathiĩ na Ngai no thingu gũtithiaga ũũ but God bless you no wekire gĩtũmĩte ũrathimwo mũno nĩ wega njĩre andũ aya nĩ kũ invest na Ngai andũ a Ngai invest na Ngai ni kuma rĩa tũramenyanire gwĩciria tuonete mĩtũrĩre itũ ĩgĩcenjia kaũndũ tũtarahota ku understand ta invest na Ngai no niĩ njoka ngamwĩra mũrute Ngai acoka akandirikana in a mighty way ni no kũmwĩra mũrute no Ngai acoka akandirikana inyuĩ mũkĩrutaga to God be the inyuĩ mũkĩrutaga by the way kuna mũrũ wa ithe witũ ũrahonire cancer and I wish nĩ ũkamũhe testimony mwoka arutire ciĩtagwo atĩa ici marine board mwana wa ithe witũ ũrĩa ũratũgũrĩire gĩkĩ kĩmwe rĩ ndikũmũgweta rĩtwa tondũ ndangĩtĩkĩra ndĩmũgweta rĩtwa rĩ kwanja pasistaga pastor ndwenda ngũre gĩtĩ kĩu ngĩmũtwara nginya ngĩmuonia harĩa Njogoo Road kũrĩa gũkũheaga rũcinĩ na itirĩ raithi ici citirĩ raithi by the way na nĩ wega by the way ũgaturwo hĩndĩ ũragũra kĩndũ gĩa goro gĩa kĩgongona gypsum nĩ ya harĩa kĩgongona-inĩ nĩ njũĩ wĩ haha na ndakũhe namba ya PstNgaruiya 0710180200 nĩ njũĩ Ngai nĩ akũhotithĩtie no ũhote gwĩkĩra gypsum wĩ wiki kana no ũhote gũtũhe mbeca kĩgĩna kĩigana ũna gĩa kuongerera thĩinĩ wa gypsum namba ĩyo ndaheana 0710180200 aikũ nĩ ũraigua biũ atĩ Ngai no akũiguithie wĩkĩre gypsum nginya wĩ wiki kana no mũhote kũnyitana mũrĩ andũ ona mwĩkĩre gypsum ĩyo ũkũhũrĩra PstNgaruiya na nĩ ndamenya gypsum nĩ gwĩka atĩa ona mũgeka ũngiuga ũguo rĩ ngiuga tũtikũ fundraiser rĩ I could feel ate he mundu ngerutera kuruta mugeka ta uria mundu uria anjurire mbeca cigana ri no riri kana twatũmĩirwo nĩ bundi nginya ngire mũndũ gũcigwetha anjuria ndĩmwĩra rĩ ngatondoira akanjĩra atĩrĩ pastor tiga gũtondoira njĩra nĩ mbeca cigana ngatondoira no na gypsum niĩ ngĩũĩ kũrĩ andũ me haha mekwĩrutĩra gũthondekithia gypsum ĩyo amen to God be the glory na nderwo handi ũkiuga nĩ wathiĩ children's home na mathika manuguo tũgathiĩ kũhoera kwanza ngamba gũthiĩ children home tondũ nĩ Valentine mũjue nĩ Valentine na niĩ nyendete ciana icio mũno ngamarokeria yogurt koguo no tũgũrĩre carton ya yogurt no tũgũrĩre kĩ ngatwarĩra ciana icio yogurt njoke ndĩmatige magĩthiĩ na mbere tondũ nĩ ngakua hunjia gũkũ gwitũ kanitha-inĩ igana ũna na nĩ ngenete mũno na barũthi ndĩna project I have a project ndĩna project na imekuwa msukumo nikio ngoretwo na children home for almost 3 years 4 years gypsum nĩ ndũ tũthana mahoro wa project gypsum rĩ wow tũkũmetarĩria atĩa nĩ ũgemu na riri wa kĩgongona kĩu ũngĩthiĩ nĩandĩke rĩrĩ ũthiĩ thĩinĩ wa YouTube kana Google wandĩke tu gypsum you'll see it ngũcimũ nĩ onaga handũ kĩgongona-inĩ hagemetio na tarĩ board ciĩna tũtawa thĩinĩ agathondekwo wega ĩyo nĩyo tũreta gypsum na andũ aingĩ nĩ mekĩra nginya mĩciĩ-inĩ kwao gypsum ciĩkĩrĩtwo mũno ciĩkĩrĩtwo mũno nginya inyũthi-inĩ gĩcigo kĩnyũthi gĩtekĩrĩte gypsum salon nyingĩ nĩ ciĩkĩrĩte gypsum nyũmba cia andũ mawabici mĩkawa-inĩ rĩu nginya bengi nĩ ĩracenjia gwĩkĩra nyamũ iria yekĩraga of course yes mĩkawa-inĩ tũtirĩ cio irabu-inĩ kana nĩ mekĩra tũtingĩraga Ngai na tũikara mũtũrĩre bane to modern ceiling
modern ceiling. Avoid not on modern ceiling. Thank you. Ngani wegiritie mugeka uria wikirwo urari wikirwo ira ungirakoria mugeka wikiritwo mabundi maranjira riu yoka gwikirwo mugeka ni guthukia mugeka na ni wa mbeca nyingi muno. Okay. Na God bless you so much. So thank you so much. Katoni ya yogurt ikorwo ni mbia cigana ni Phyllis Wachira. Katoni ya yogurt. Riu katoni ndio no njuriirie nduka iha. Kire giothe gutuma. Okay. Aliana Phyllis Wachira ndaheana namba ya PstNgaruiya ni kumuhurira ni na watuma ya yogurt unjire it is yogurt for the children. Aria marorire hindi ingi twari ona wambui wa njihia ari ho kwanja uririkania wambui wa njihia ngiria ciana icio atiriri ndira kumwethera pastor ungi ndarikana no aririkana makiuga pana na tukirikanira rucio Valentine Valentine mutikorie hindi ungakora na family yakwa yothe ni mukamiona mundu enda kuona family yakwa ni makamiona Valentine bana pesa. Anyway, thank you. So mugena mahinda mega twamba guthie haria Kisaju na kuri mundu igaingi muonera mugunda ruiru no wakene muno. Thank you. Mundu wenda mugunda ni wega by the way gatu consult tondu Ngai ni atuteithĩtie kuhota kunyitana na andu wega. Mundu wenda Konza phase 2 ikiriho na mundu wenda kuria Balozi Ridge ni hoto ba kuguthukana Mr. Maina. Hena mugunda we hau turendia 2.6 million. Na no wadi cia icio. Ni kindu kiega. Na ina taito. Kuma bara ni mita 300 kana ndagika 2 hena mukaa wi hau kwina maai ma tapu kwina thitima ni barabara-ini ya Namanga kuma Gitengera guthie hau ni around 10-12 minutes na kwamba kutoka East Africa University utoke KAG University nigetha ukore project hiyo mundu uregwa fiu ni aliriirie kugura kindu prime kindu gitari na goro ni prime kindu gikumuteithia muturire-ini wake na kindu kina title deed ahurire thimu thaa ici ndaheana namba hau na niho twaguthuka ni wega utume mundu waku okione na ndina mona ni ukahenda na thank you kuri aria magithiete kuona na thank you kuri aria marauma diaspora na mundu akogenia kwenda kuona Balozi Ridge. So mundu kwenda kuona Balozi Ridge kana ukwenda ona gucerio ho nigetha thione na baadaye tura introduce a process ka huthu muno ati no urute deposit ya 750 icio ingi urihe kwa ihinda rĩa mwaka mugima utirakuhanyukia uguo kuriha kahora kwa ihinda rĩa mwaka mugima ciringi 150 o mweri uhoro ucio ukorwo uri mwega no kiria uragura ni kindu kiega kindu kina taito na kindu giguteithia muturire-ini uyu tondu mugunda to mugunda so we uraigithia no wega ugagika mathabu maku na ukarwa ni hora agura na kire kiratuma hendio bei iyo ni tondu ni handu prime muno aria magurire Kisaju 1 ni hau thutha wa Kisaju 1 Kisaju 1 yari 100 meters ewe ngi ndagika 2 kuma hau so mundu kwenda ri hiyo itakuwa mzuri so kuhurira 0798008008 ungienda turehe mundu waku okione no thimu kuhurira ni ngurehe mundu waku na ndekurihio na nduru gureho site okione ona we ikoni uroka ukawone nigetha uhoro ucio kurori mwega 0798008008 ungioka inbox ni kuikiria mafu ngutuguonie nginya 3D ya ungekore handu hau hangihana na no wega guka site kwirorera na hari mwari wa ithe witu ndateire namba ciake akoragwo kwao ni kuria engineer andumite thi ngahoera family yake ndakinya ciana ikinjira aca twina ihenya muno we coka Nairobi kugo ndakana hingani ndateire namba yake ndimwethete tondu ndamwethaga twi hau ciana ciake ikinjira no we ithuĩ twina ihenya we ira mamu ithuĩ twina ihenya tutirenda kunogio ni mahoya haha na ndakuĩte timu yothe ya mahoya so angikorwo ni andumite kwanyu engineer ciana ciaku cianjirie cina ihenya ni irenda guthia outing by the way cianjirie irenda guthia outing itirenda mahoya mamu wao na mathina ma mahoya so amaririra nao matirarira murimo makinjira ndathire nginya na kuu ndakuite ahunjia kwanja twathia tukirwogaga ni ura tukuika mahoya anyway so God bless you so much sana tucemania haria Balozi Ridge kwa muthi Balozi Ridge and tugana kesho kwa muthi na Sunday tuna ibada haha Monday siku ya Valentine tugakorwo children home na nitugacoka tuthie Konza tucoka tuthie Konza gucine rariganirwo no nge tukano indi mugunda wi hau uria maraguriye phase 1 na already ya wia so ne Monday mucimu wa kiroka tene arafu uthie hau ha YouTube Farothi ni aheire ndangathaga ha uthie YouTube ya Pastor Ngaruiya jandikite na capital letters andu huriirwo ni studio kwa Farothi icio ni ya studio kwa Farothi ni ukota kumenya ni studio kwa Farothi tondu hari happening thie tu usubscribe hau na Ngai witu ni agukurathima na nigetha tuhote gukuria hau nigetha tuhote kunyitana ere ngi Kingdom Matter yari ni guthia athire no cio ni akekere ngire kuhandura
God bless you so much. Na by the way twina package ya Valentine mundu enda uka kuhurwo mbica kuria gwa barothi wa thayo turamarihie nuthu no bata ni uke mwe kapu ndugoke we wiki no renda nuthu ati unjirage twi kapu ucio ngi ambire guthie kwa twirarihia nuthu mundu enda uka kuhurwo mbica studio gwitu ngwikiria namba haha mundu uka kuhurwo mbica studio gwitu 0718 443333 turarihia nuthu Valentine package ntuthondekete studio ri riga koguo ngioka ndirigite ni ndathambire kwa barothi kana ndo ranjuririo gu kina urundoria kwa barothi wangari wa methwara kuria weri aguka MCA kana mutungatiri kaneo package ya tungatiri he hindi riuka but for now ni couples ni ndo wa Valentine na wangari wa methwara arutira mwega ndio wira uria ararutira ira ni gutire hindi ataiganagira na ithuĩ live araingirire arakira mutumia hau aramomora mabati aramukira mabati arekatia. God bless you mwecimu. Thank you pastor tutirikanagia na ni amea ni njetereirwo. God bless you so much. We love you so much.